Nä kwa Kikuyu podcast thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno ĩrarĩ ho na nĩ mĩrũrũngano ĩthiĩte international. Mũtongoria wa bũrũri hena mistake cigana ũna arekire. Raikana we are 2 years to election. Mahĩtia marĩa arekire manene, namba ĩmwe nĩ kũhoria TV station iria cia ĩaga mĩrũrũngano ĩyo. That one will cost him dearly. Nĩ ngũka elaborate wega. Namba igĩrĩ, gũka kuga na matũmĩra ambunge kuga atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ arĩ behind mĩrũrũngano ĩno yothe. Namba ithatũ, magoka makonania atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩno nĩ ta ĩrarĩ ya Agĩkũyũ. Namba inya, magoka marambia kũ blame atĩ andũ megwĩtwo ahunjia nĩo marekeria wananchi atĩ makamahekeria kũ incite wananchi meke mĩrũrũngano ĩyo, na oho mara blame ambassadors, diplomats atĩ nao nĩ maracangĩire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno. Hĩtia rĩa mbere, mũtongoria wa bũrũri kũ order kana order ĩyo yaumire igũrũ, TV station ciorio what will happen. Raikana nĩ TV station cigana ũna ciahoririo. Tũrekeire gĩthurano-inĩ, what will happen. Nĩ agabatara TV station ici at least kũĩa kana gũpeperusha kana kũgeria kũmo market mwaka wa 27. Do you think media nĩgatĩkĩra gwĩka ũrĩa kũrĩra mũtongoria wa bũrũri irebe thĩinĩ wa mwaka wa 27? Remember, media nĩkoragwo na hinya mũingĩ mũno. The moment aramĩkire enmity na media, hau nĩho kĩroto kĩa mwaka wa 27 gĩgũthirĩra. Tondũ media airtime ĩrĩa nene tũkĩingĩra thĩinĩ wa gĩthurano mwaka wa 27, airtime ĩrĩa nene magakorwo makĩhe opposition than this regime. That was a big blunder. The big blunder of another big blunder nĩ atĩrĩrĩ, hingo ĩno TV ciahorio nĩguo kũratuĩka nĩguo kwairwo mũno. Kĩoikoria atĩrĩrĩ, nĩkĩ mwahoririe TV? Rĩu ĩyo ĩgakorwo nĩ own goal. You see? They did something, then they be blamed for that. Why did you switch off TV? Why did you order it? Ĩgakorwo nĩ own goal, ladies and gentlemen. Now, after mĩrũrũngano ĩyo nĩakorwo successful, moka makauga atĩrĩrĩ, atĩ Rigathi wa Gachagua nĩ abandire, macoka makonania atĩrĩrĩ, mĩrũrũngano ĩno nĩ ta yararĩ more of Kikuyus, atĩ nĩo marahe mĩrũrũngano ĩno, kana Agĩkũyũ nĩo mararũrũnganaga. Kwani how powerful is Kikuyus? Then if ĩrarĩ ya Agĩkũyũ Agĩkũyũ matigĩthiĩte international nĩ kũrũĩra bũrũri wao. Blaming Rigathi wa Gachagua is another own goal. Nĩkĩ gũtirĩ handũ Gachagua arerĩte andũ mathiĩ marũrũngane. Kuga atĩrĩrĩ nĩ Gachagua gũtirĩ handũ aronekanire thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno, ti ta ũrĩa tuonire Kalonzo magĩthiĩ kũigĩra mahũa, ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo former CJ Maraga aronekanire, ti ũrĩa Babu Owino aronekanire, then security ĩra withdraw. He was nowhere to be seen. So mabre mũndũ ũtarĩ ho, then makauga atĩrĩrĩ nĩ mekũnyita andũ arĩa marabandaga. Angĩkorwo Rigathi wa Gachagua ararĩ ho ithe ndangĩnyitĩtwo. Kĩrĩa kĩrũgagia atĩrĩrĩ, nĩ mauga arĩ ho, nĩkĩ mũtamũnyitĩte, nĩkĩ mũtamũtwarĩte thĩinĩ. Okay? Hingo mauga mĩrũrũngano ĩno nĩ ta ya Agĩkũyũ, more of Kikuyu, tondũ mauga ũhoro wa Kiambu, Thika Road and so on and so forth. Mĩrũrũngano ĩno makariganĩrwo atĩrĩrĩ, Gen Z nĩo mabangire. Twitter nĩ koretwo ĩgĩtũmĩka mũno, kũrĩa X nĩ koretwo ĩgĩtũmĩka mũno. Ũngĩa mĩtambo-inĩ kana social media, kũu poster nĩcio ciatũire cithiĩte kũu. Poster icio nĩmuonire mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua agĩpost atĩrĩrĩ, andũ arĩa mũrona manyitĩtwo thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩno magekĩrwo thĩinĩ wa ceri nĩ Agĩkũyũ atheri kana nĩ mixed up. The problem is, na ũndũ ũrĩa wĩho, mĩrũrũngano ĩno na kĩrĩa ona thirikari ĩrarigwo nĩ atĩ kana mekwambia kũ, nĩkĩo maigĩra blame ĩno nĩ Gen Z. Andũ aya mena ũrũmwe, these people they are tribeless. Andũ aya matirĩ na mũtongoria. It's not like the way opposition ĩkoragwo na Raila Amolo Odinga. Koguo hingo mĩrũrũngano ĩgũka, Raila no etwo arĩrio a call of mĩrũrũngano. These people are leaderless. These people are tribeless. Maroka hamwe ũguo na ikiuo ni taoni maihũra ũguo. So when you blame atĩ yarĩ a Kikuyu thing, then
afu igona mirungano ino oi yoka uguo matiroka riri goso mathina ma agency na mathina ma Kenya. So you're blaming other people gokira muke muso mathina ma Kenya. Like agikwa Kenya maruga tax ciguru neke mutikari horo wa tax agikoni horo wa extrajudicial killings and so on and so forth neke mutigatia maundu macio agikoni unemployment neke agikoni overtaxation neke mutikara maundu macio. Why then can blame someone who is not in government? That means hego mura blame Gachagua uguo kwaja niguo mura muheire popularity nene muno. And of course by the way muthe ndo nigatha wa Gachagua niuga nioka thini wa NTV gwetha ithucotuko niuko ekore NTV ino kublame nigatha wa Gachagua ni kukora heire nigatha wa Gachagua hinya muingi muno. In fact nigatha wa Gachagua is trending all over. Andu maraigua terere, how powerful is this nigatha Gachagua? Agoma ugani Arekire Mirurungano ino oi rikanda Nairobi rika Mirurungano ino oi dai Nairobi tu Homa Bay Mombasa Githii Nairobi kwaja Nairobi kwa nyitara muno na kuria kungi. How powerful is this man owetwo nigatha wa Gachagua ati no ekire Mirurungano teno na nyite thingo? How powerful is he? Na ikoro na mwe bakiuga nigatha wa Gachagua ngani atumete baba itoragwo na tumete mami itoragwo ogiakomana guko na kuja and so on and so forth. So blaming nigatha wa Gachagua ni kumwe hinya uria muingi muno. Namba ithatu ko blame kanitha. The moment wa blame kanitha, the moment mwambia kurota kanitha, that's when you make a very big mistake. Very big mistake. No neke kanitha igeto kwena example. Kanitha kwena kanitha ici nene, kwena Catholic, kwena PCA, kwena Anglican, kwena icio KG Deliverance PCA icio the moment you blame church kanitha neku adu aria athe muno mathiaga, especially adu mekore icagi-ini. Most of these people ni mathiaga kanitha-ini. Now you're blaming the church. Adu aya no mauge mahunjie ati ndukanathurwo mwaka wa 2027 no mere ashirika ao don't elect this person na mauge na musimamo umwe neko ni campaign from the church ati ndukanathurwo, and I tell you you not be elected. Akuma kwa 22 mahuthirie kanitha na kanitha hutegena njira nene muno na kanitha yo igituma mathurwo higono mamira umu. That means they are maigeria irima rimwe riuru muno. That means higo mablame kanitha eno noyo egothie ere ashirika ao kanitha baithe shikona ashirika igana very many tuyenta Catholic na ashirika igana ni blamirwo eno aige egotokiria Anglican ena ashirika igana na sibia jina kwa icagi-ini kanitha ici jina cikore icagi-ini. So the moment oda uma igoro betouga ithe murugamo itu ta kanitha tukathura mundu fulani, murugamo itu ta kanitha tona mundu fulani akathurwo mutikanathurwo. Man, you are gone. You are gone. So you're not supposed to blame church at all, at any cost and at all. So that's another blunder they made. Go remember says na kiria diplomats aria mokite aria marugamirira mabũrũri mao. Remember embassy ya US yaria wo bũrũri wa Kenya, US ni yaria. Embassy ya France yaritie ni bũrũri wa France waria. Embassy ya China, embassy ya ni ta mabũrũri macio maria. The moment woka kumaikiria moko inyuĩ mũraugire ni inyuĩ mũracinira Mirurungano. Man, aya ndũririkana they are the one control Africa. These people do control Africa. These people do even control our election, by the way. They do have influence. The moment you start finger pointing them, oh, you're digging your own grave. So that was a very big mistake, by the way. Where? That was a very big mistake. No matter observers. Mostly some of these people will be observers. Then one election is 2027. No mabrimre mabsav makauga atia. You see, UN ni aretie ekawa maundu macio mareka bũrũri-inĩ wa Kenya ti mega. Now wora mistake ici ciothe mekite na matira rora maundu mare a Kenya marenda mahingio. You know, it's gone. By the way, mwaka wa 2027
Let them forget about it, by the way. Let them forget about it. Na kio yule kina lauga terere. Mnasema sijui one time, sijui must go. Naka wana wathi onarime a supply Kenya na ke na irio. Because he knows, man, things are not okay. Things are not good, man. Things are not good. Things are not good. 27 kana hota kuumana. And that's how things are, ladies and gentlemen. Mwalimu Anyi Michael, jaidhini wa comment section. Guku ni kwa Kikuyu podcast. It is what it is. Thank you. God bless you.